niendai Olivato mweli wa Kanada Utumie murarumono magi Agotire garisia liaga Nageragi agosabereria nambara Ona no moinge uireko Nakengai mwene inya woza Are tome atoe Ona wona reria vena muinge Gaidari ganirone Ona wona reria vena muinge Gaidari ganirone Kagina ga do ka e fu yo
Kiuno, kiheo, kiriande, tigiri. Kiuno, kiheo, kiriande, tigiri.
koira tuinuke Uga meri kendo ketiarira mami Uga meri kendo ketiarira mami Uketereria mubanga menyani bangamo Uratera kigeto ini bangamo Uratera kige isera di bangamo Ukanagie nago kodi bangamo Yani ede mogi madi bangamo Nana wakorire nginyua ndukite na hata kunyurinda gikeno kunana mokiegenia gikwira tuinuke ukianziriria mubanga menya dibangamo uratera kigezo idibangamo uratera dige isera dibangamo ukanagie na gogo dibangamo nyani ede mogi madibangamo Kena modogo itu alas bana kawa boyare teni watu mananso bana super sato narogo iguatarwa hutiani edore takoroga ma na mwana yoke modikereria goriri kanitigareti ndagika 10 peke yake goroke kunegereria pesha na thini wa kiro gitukia bona thi ndirona ndigareti ando 20 peke yake ogori kagokonie gicokereria ha gotuge shiringi 90 haroba M-Pesa. Pay bill business number 973232. Amount wekera shiringi 90 na account name wadeke letter M. Dada goka haureu. Okay. No shokerere borrow from the top. Negetha aria marajambia ni na muthikereria ri. Wajue hatupangwi ngui. Wakanyuge kugano gaioma ui ora tapia oi ora nokeria neto gomeno wakanyuge kugano gaioma Quiere oír lo me dejo, avenimo camendire cucu, y burañete ane como, uy ora tapia
tabia oi ogathokeria ritwa niguo menwa aburi kugano Ngai oma oi ora tabia oi ogathokeria ritwa niguo menwa akanyuge kugano Ngai oma Ngai oma Mundu Murono bebe onere Yubando muyeriro Yandaga mudigi mwega Yagitariwa Murimo wako niwe Wendiwe dawa Yakorano yako ayendi na iyo Yakorano niwe Wendiwe dawa Yakorano yako ayendi na iyo Yakorano niwe matuko kagera simena mwe ngeria gwikaira bure gutara ata iga bure akwa pere na thutano yagitariwa murimo wako niwe wendiwe dawa yakorano yakwa enina hirio yakorano niwe wendiwe dawa yakorano yakwa enina hirio yakorano niwe Aithiragia ciene ciakwa imaremete iwathaka nathi niurikuithio bunda wendire dawa yakorano yakwa enina yakorano niwe wendire dawa yakorano yakwa enina yakorano niwe acio maranjĩra ndĩna magũrũ merĩ ma lefti mũrohia nda mũgĩcoka jenu wajikwa Suncity na kucheki tuko live mwena wa Facebook page ya Moroto FM mũndũ wetu mwenyere wa waya nĩndĩrakuona Brian Murio na nĩndĩrakuona mũndũ wetu Triple M Moraya dire muno arukinyonia na cikonde unyenda iwe okiritu ekiraro waro mondu gaine mwanya igurire maitho nguri ithe kuna modone oe ni idande agiro kindira muhuko tajubo karanga utera unyenda muno taukika na mabibu uringiendete tamasuna yembe Benya dakiri tereri, wadure akhira beno na entere ombu. Ida kona madone oe ne ida wade akhiro. Ida muko tajugo karaka. Ute ala jeda muno tau ke kanara bibu. Ure
Giganda teta masona yembe. Sino kwa kwena na mkosa mila mbezi ni mtumwa Penya takiri zere Padire ya gero zino na enterere Ite kuna madone oe Neida de ya gero Ikura muko tatsugo karanga Utira ojenda muno Tauke kanana vivu Urekiwe dete tamaso na yembe Urekiwe dete tamaso na yembe Kama mtu hatoi usimpende kabisa doke ahegeshe yori wake medani waligwa agekorwa doraruta doke ndwa kwenda kabisa Elengo inaneu Kaiwa kwange koria kioria Kaiwa tengo maruda Anyari ewe itayufu Kiona ruwa taro Oye baba koro ine Okare kai senga taro Iyare ire makobe Usia kwa asiri Senangane mwiwaru Tondore kwanda hokoria Ika utie koro yako Ikana mbele wende waku Abandone wa seitani Senangane kuiwaru Taundore kwenda kukoria Atika utia goro yako Ikano mbele inde wako Mabangari ya masaitari Waka Kuirate meka pirendo Utomaba mundo emu kwa suye Utomaba mundo nyuma alioni Elute mwa niodoa mudoke Mwaniore area Aigwa niora mutiga Aigwa mute tondo arina mwana Iga kumute moikie muikarie Mahota kwirera munyaka musie Ike maikaga mega diange Uina mesia tora omugereria Aigandange ika wakutana na mwana Na mwedo na mwana wake mwede Muna muno lumenya hona magena Iga kumute karata mwe Munione arera Aigwa ni ora mutiga Aigwa ramute tondwari na mwana Iga kumute muikie muikanie Ahota kwirera munyaka musie Enge mahikaga megandirage Uina mesia torago mugereria
kakiongo iga kumutere na toni mwe uniorea aigwa ni ora mutiga aigwa muteto ndwari na mwana iga kumute muhikie muikarani wahota kwirera mujaka mucie aingĩ maikaga methani yake mũyina mĩciara tũrabo kuye Gai. Man reka gwera wakanyuge, reka gwera. Nataka watu wakanyuge. Ati anano ginya gathie na mbere na gũikia mbere kĩmuhuko nĩgetha maya mothe tũkorwo make sure nĩ mareiga vile inafaa ambao kĩango tuge ũko. Atia nĩmona thia ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ o mũndũ ciake ciringi 90,000. Congratulations. Hena mũndũ wetwo George Chege nĩ ndĩramuona namba yake kajena 0705 ĩkarigia na 970. Hena mũndũ wetwo Nathaniel Mithamo namba yake kajena 0723 ĩkarigia na 125. Wa mũico gũkorwo akĩrũgamĩrĩra yarĩ nĩ mũndũ wetwo Mere Nyambura Gĩkonyo namba yake ya na 0710 ĩkarigia na 692. Hena arĩa makorwo merutanĩirie kwĩrutanĩria o mũndũ ciake ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 100 rĩa 50. Nice drona jeshi neokira na imeamua ikasema sisi ndio tuko. Mdogo wetu Gilbert Gishagi ndirakuona congratulations namba yako ikaje na 011 ekarigia na 691. Hena moderator wa Anthony Waweru namba yako ikaje na 0726 ekarigia na 698. Aya, ona moderator Alan Gĩkonyo ata uko ndani ya pesa. Congratulations 150,000. Na rĩu tũrũtie ndakũrĩa ndagĩka cia mũthikĩrĩria rĩ. Ketwa beto ethane tũgwethana noriko. Haya. O ginya tugakorwo tũgĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde atĩ maũndũ nĩ meiga 01. Bas. Mũthuri waku aumagara ũmũthĩ acoke madi. Oka ndukana mũrie kĩũria. Hai. Oya. Ũhoro waku? Wagĩrĩte mũno. Ni mani ndĩraria nao. Ya. Oraria na rĩrĩ. Na Ciko. Ciko rĩkwe. Ciko karĩa mwarĩ nako na kĩrĩa harĩa ũguo mani mwĩna karanja arabu ũgĩkanengera igana ũgĩkera icio ingĩ nĩ ũgũtũma ũtakĩrĩ watũma mani. Gĩtaragatheria we. Ndagatheria. Wĩna ma rĩu mwĩrigithagia nĩkĩ? Ta makona kana gaka wandigĩire ũmenye gatigĩrĩirwo mahiga na no gegũkũra. Ni ndakora thimo sasa kwa Jerry wa Kanyuga kuma kwa Moroto FM. Gĩcagi ũhoro waku? Kwega mũno. Regia maitha gũkũ guongona nĩ ũrĩkĩtie gũcera thabarĩ cigana na Rona ũcerete maita maingĩ mũno makĩria. Na ngona atĩ nĩ ũrĩkĩtie kwamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 150 na ihenya njĩkĩrĩra ũhoro ũyũ mũkonde. I can't
believe this. Nenako. Ay. 150. Congratulations. Wewe mwana roko geshaki itu. Adora go hagithura imani ngie kwa tumirigo. Aha. Eni. Ugetia keiga. Nikiiga ndurite njerete ga stoko uri ndi kuiga kawira ga kwa mani. Ikiumira gwethe. Eni hagithura igia bote pae ndo horire. Guy, thank you. Congratulations. Ni hega biyo maundu ni mega ni mbere. Na ihenya hetoka nere tu. Kengeirie gatoshi. Aman pita. Kabisa, thank you. Oa. Atego kwa Muoroto FM atukwiraga kireko ni thire na oginya gigaikara gikihingagio. Congratulations. Ariwe wothe wakoro ukigurwo ni munyaka thiini wa ikerekarere ritu ria keri. Ari okugite ni igia mukira icige higia 1 2 3 higio ndocio ukugune na ugukinyukithia ikinya riu ringi kimuturire ndagika ni 8 nigetha ikorwo ikihanda wega tha thita. Ndagika ici 8 ri ndrona hena bona thita ya muthiana ya kuinikiriria actually ni aroga ni 7 ati ndagika ici 7 hena ndoke maje kwa muda rakora kiumira na ciake ciringi egenegi ciringi 60,000 60,000 Kenyan shillings. Wetereire ki bona thia muthiana yako inekereria ndua ikinya ria witikio na wirathira maundu mega gwiraga rore menero hinya harogo M-Pesa paybill business number 973232 amount wekira ciringi 99 na account name wandike letter M ni bona thia muthiana yako inekereria ikerekarere ciringi 60,000 hanikio gia kuma yo maku speed yaku na ya thimu yaku ego ikie mbere ego tuge ego kwamure ati ureka atia harogo M-Pesa paybill business number 973232 amount wekira ciringi 99 na account name wandike letter M bona thia muthiana yako inekereria ciringi 60,000 cokereria rwimbo-ini na no ageithio ni mundu gwitwo Waithira Njoroge generator na ajire na githeri oyo ri ni arareka njoka imutongorie aiya ona mundu gwitwo Sakata Msore ndio niki marorania tamaka ni korwa mararua niki mararuira marora niki no aigire mundu gwitwo Sami wa Meron hali Juja Market nimesalimika sana ona mundu ogwitwo Masekenywa ri ni ndiramuona onake ekuo wako live mwena wa Facebook page ni ya Muoroto FM na kunde kwa turathie na mbere na gukorwo tukiamukira request yako na mundu ogwitwo Francis Godi Kafue we hari go mwena wa Makanda na Jogoo Road unasema uko ndani yake tucoke rwimbo-ini. miaka hitangu Numairo mituru iria nitangirweta Nijitana thata ati ya munduru Imondo taikara thero sokie koradu Olevi na toana retu na eka uai Wagetha wakao amwe wa kure kiura Wana tori gani nimeria kasari Jahi, aku dikau, aku kita gara ini, waktu tu tahu aro ini bangga kuajian. Ibu dota ikara deh, sokia koroni, one zina to anare tina ekau, wage zanga kau, amu dua bude kiura, wana tori gani, odi keria kasari, wana tori gani, odi keria kasari.
mato kinero maino tokeania Tokiunero maino tokeania dena mane to mwana ite na darisia Oye igorera mami igorera To igorera mami igorera Tiga gotenya na teka tiga gotenya dena mana mumuto yetagiro mamo oye igorira mami igorira to igorira mami igorira Dena ma muye goiri rekagia itimu oye igorira mami igorira to igorira mami igorira Tiro igora tuarie Nasia buena siempre girita Audu mako Narageria dumaine Eko kwera enda kumena umene Ona wamena gutire mweoka Ewa tuekire atinoke Ea tunako ibialo mejesi Abana maitu Ona magukani Umea tewe dura igwa gikuyu Ndoki tetige gwetekeria turume wajiroke heno wajiroke heno no wajiro wajiroke ni nani unatutukana kwa mitabu Nuona hiki no korwa mararo amwe na Facebook ni undu waku no ngoro ni ndirahenania kathiri ni githe ndari haha nginya ndamoria muraro ira ki mauga muthuri nuona matongoretio no ithiraciroge generator riu kinya makururia Pretty Esther ni ikirio haro-ini yo hatiriri ono weto madam Kathiri ni ari hatobe tumwitekerie ni ngicokereria ndiroka gugutugana kimanji kana hena rwimbo ngudedicatira ahikia ya mararwira mundu witura ukimenyithio